Kuma rĩrĩa thimũ cia moko ciakinyire bũrũri-inĩ wa Kenya mwaka-inĩ wa 1999 igikinya Januari mwaka wa 2021 kũringana na riboti ĩrĩa yarekereirio nĩ Digital Kenya, gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa Akenya nĩ marĩ thimũ cia moko, amu kũrĩ ona andũ makoragwo na thimũ makĩria memwe. Ndeto ĩno ĩgĩcũngĩrĩria ũhũthĩri wa thimũ gũkĩra gĩkĩro, na kũringana na riboti ya mwaka wa 2019 ya kambuni ya Deloitte yugĩte ũhũthĩri wa thimũ bũrũri-inĩ wa Kenya thikũ ici mũndũ atanakoma na okĩra kĩndũ kĩa mbere ambaga kuoya nĩ thimũ. Rĩu niĩ ndokĩra rũcinĩ nyambaga kuoya gathimũ gakwa, na no njuge nĩ ta addiction he mũndũ wothe arahũthĩra thimũ kind of ici cia Android. Rũcinĩ wokĩra mũndũ ambaga na ũtamenyete kana nĩ wonjire ũtukũ kana nĩ ũrathiĩ, wambaga kũhutia thimũ, kaingĩra Facebook, WhatsApp na Twitter. Wokĩra kĩroko lazima ũrore wone mwena ũrĩa ũngĩ kũrathiaga atĩa, wone social media no ũkũ inbox ite. Riboti ĩno ĩkĩonania atĩ gĩcunjĩ kĩa 53 harĩ igana kĩa andũ nĩ mahũthagĩra thimũ marĩ mũingĩ-inĩ, aingĩ makiuga na matimenyaga magĩka ũũ nĩ gwĩkora mekoraga. Mũndũ aremagwo njina nĩ kuma ũrĩrĩ nĩ ũhoro wa gũthoga thimũ. Arĩ niĩ nĩ ta addiction no mũhaka njikare na thimũ tondũ ndingĩhota na gũthiĩ itarĩ nayo. Ĩthũkĩtie mĩciĩ mĩingĩ mũno, arabu gakora nginya nĩ andũ nĩ maragĩa na connection ya andũ mekũnene, connection itarĩ njega, mũndũ aro gwake nyumba. Kwa hivyo si lazima utoke uende, pia ukiwa kwa nyumba you can still kutoka huko nje. Kũringana na riboti ĩno, gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana kĩa andũ makoragwo thimũ-inĩ rĩrĩa me hamwe na famĩlĩ ciao, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana nĩ manangaga mathaa mao nĩ ũhũthĩri wa thimũ rĩrĩa me wĩra. Koguo thimũ nĩ gũtahaga ona wĩ wĩra-inĩ, ũgekoraga atĩ ona mahinda marĩa maingĩ mũno wĩ thimũ-inĩ. Koguo thimũ njuge thimũ nĩ njega ũkĩmĩhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩ njũru mũno no ĩgũtera wakati waku. Ukaga gukorwo we focused na maundu maria me mabata, karemo go socialize na andu aria angi, ugakorwo na we gatagati ka andu no urahuthira thimu gutinayo interaction. Ndanona muiretu athiete handu agetwo wira interview, agathie akaingira kiria social media, akaoya thimu akambiriria guchati, agetwo gugetanwo maita meri, akaga kuigua, agakeka ati aria mari thutha wake makihituka. Kambuni ya Apple na Google nĩ irĩkĩtie kwambĩka mĩtaratara ya kũhotithagia aciari kũgitĩra ciana ciao kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria, amu to andũ agima tu me mũtego-inĩ ũyũ. Ataramu makiuga angĩkorwo ũndũ wa mbere ũrĩa wĩkaga rĩrĩa wokĩra nĩ kuoya thimũ, na angĩkorwo ndũngĩnina ndagĩka 5 ũtanyitĩte thimũ kũrora ona hangĩkorwo hatirĩ ũndũ ũreka, we wahota gũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa me mũtego-inĩ ũyũ. Ngiribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, ĩtagwo Jenga wa Boy.